Kiroko gia tene wabici-inĩ cia CDF cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ mwena wa Kĩrũgũya, mũingĩ wa Kirinyaga ũgwĩkinyĩtie kũheana mawoni mao megiĩ ndereti ya kwagũrwo kwa mũnini wa President Rigathi Gachagua, ĩndĩ mĩhang'o ĩno ndĩnathiĩ na mbere na njĩra njega. Kũringana na aikari aya matongoretio nĩ Michael Shoba, megũkĩte maheane mawoni mao megiĩ ndereti ĩno, maranĩrie na maiguĩkane, ĩndĩ makora maũndũ nĩ megũcenjetie. Twakora maũndũ nĩ ngũrani gũkũ, andũ nĩ abange mokĩte mambie kwandĩka maratathi na magĩcaina gatoĩ-inĩ make. Rĩu ithuĩ tũrenda kuwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩkĩrue tũthiĩ onakwa nĩ kĩbaro na tĩhoro ya andũ igana rĩmwe teno tũkũbetwo aba tũthiĩ kĩbaro twarĩrie kũu mũndũ arie maũndũ make mothe, tondũ andũ aya ũrona meyaba nĩ mendete kĩrĩma na ĩrĩa mũndũ witũ wa kĩrĩma arabũrwa nĩkĩo tũrarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Aikari aya maugĩte megwĩkinyĩtie gũkũ marĩ na mwĩhoko wa gũcemania na atongoria ao arĩa marekĩrĩte kĩrore ndereti-inĩ ĩno nĩguo mamatarĩrie harĩa Gachagua na Ruto mahĩtanĩirie mbere ya maheanĩte mawoni mao. Makaratasi ilikuja huku asubuhi na watu wamenunuliwa, ndiye sababu tumesema hakuna kura ya maoni. Tumesema Gachagua asiguswe kwa mlima. Aikorwo shana chief no tutiramenya horo wayo na yakwera ukire message thimu-ini ati ya been successfully transfer to NHIF uguo ithe tũgũmakwĩka maratathi ma mũthĩ. Sisi ndio kusema kwa ground na turauga Rigathi nĩ witũ. The National Assembly wako hapa, tumeelezana na wao na wakakubaliana hakuna karatasi ambayo watachukua ambayo mtu amesign. Tutapatiwa karatasi ambayo iko na serial number ndio tujue the validity of that paper. Aikari aya magĩkinyĩrĩria kũnyita mbaru na kũgitĩra mũnini wa mũtongoria wa Rigathi Gachagua, makiuga mbara ĩno ĩrongoreirie gũthingithia ũrũmwe wa kĩrĩma na angĩkorwo Gachagua nĩ egũkorwo akĩehera gĩturwa-inĩ gĩkĩ mekwehera mwena Ruto. Sisi hatukuwa tunatoka kuchagua Ruto. Kama Gachagua angekuwa kwa ballot atungeingia kuchagua Ruto sisi. Kwa hivyo wewe Ruto, kama unajua Gachagua ni mbaya, wewe mizigo yako chukua utoke State House, naye Gachagua atoke mahali yako, mwende nyumbani, tuchague watu wengine. Wewe muthamaki witũ Ruto tondũ twamwendete, angĩkorwo bena kathĩna kebo ena chance ya gwĩkara thĩ na mũnene na mũnini wake maranĩrie na mathĩna maya mathire, matige kũretera Wanjikũ. Turenda ndawa thibitarĩ gũtirĩ, turenda kandi citũ nĩ kũretire mathĩna, andũ menũkĩte thibitarĩ matirathondekwa, so maũndũ atũreka thaa ici temanda gĩkeno. Andũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.